Ah, mwathani hau nĩ ndĩramecire ndinatwarithia wega nĩguo ma tũragĩtwaranĩte wega na ndĩna ma ndaiguĩte mũgambo waku njoke njĩke kĩũndũ ta kĩu. Rĩu maũndũ marĩa mothe ndĩreciragia nĩ ũkũnjĩkĩra nĩ morĩra thĩ. Mwathani, mũbango waku kũrĩ niĩ no woerereke. Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo, tũrona ũrĩa twaigua mũgambo wa Ngai, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtwarana nake na nĩgetha maũndũ marĩa atwĩrĩire mwaka ũyũ matuĩke ma kũhinga. Ĩĩ tondũ maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ tũkire na tũcangarare tondũ ũtheri wa Ngai nĩ ũtwarĩire naguo riri wake wĩ igũrũ ritũ. Na nĩ tuonete nĩgetha tũkĩre na tũcangarare no nginya tũkorwo twĩna ngwatanĩro na Mwathani na tũigue mũgambo wake. Namo maũndũ marĩa atwathĩte na atwĩrĩte tũkorwo tũkĩmeka tũtuĩke a kũmeka. Na nĩ tũrorete na tũkona atĩ Mwathani aragĩria andũ arĩa arĩ ndundu nao kana andũ arĩa marĩ na relationship. No rĩu tũreũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa wagĩkinya handũ nĩ wamecirĩ, mũbango wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ wathira? Aca. Mehia matikanjaga plan ya Ngai na mĩtũrĩre itũ. Reke njuge ũguo. Ngai nĩ akoragwo oĩ ithuĩ twĩ rĩũmba, ũguo nĩguo mwandĩki wa Thaburi arauga, na nĩ amenyaga atĩ nĩ tũkinyaga handũ na tũkabĩrwo. No reke ngwĩre wendo wa Ngai nĩ mũnene atĩ tũtingĩkanja wendo ũcio na mehia maitũ. Atwendete na wendani wa tene na tene. Nĩ tũrĩkinya handũ, nĩ tũrĩhĩngĩka, nĩ tũrĩgũa, nĩ tũrĩka maũndũ matangĩkenia Ngai, no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ wamenya nĩ wahĩtia cokerera Ngai. Maandĩko maratwĩra atĩ nĩ Ngai ũtigaga ng'ondu 99 athiĩ agethe ĩmwe. No ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 18. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩ ndarĩkĩtie nawe, no aragwetha. Ũtangĩrĩkia na Ngai, Ngai ndangĩrĩkia nawe. Atiganagĩria arĩa perfect aroka gũgwetha we. Nĩ ha wamĩkire decision na ũkĩona Ngai ta kanja mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Nĩ ũkĩhika? Nĩ ũkĩgĩa mwana ũcio? Nĩ ũkĩoya tenda ĩyo kana wĩra ũcio? Na nĩ ũrarigwo kana Ngai no akũigue rĩngĩ? Cokerera Ngai. Ena every purpose kana nĩ abangĩte atĩ nĩ ekũhingia maũndũ marĩa mothe akwĩrire nĩ egwĩka mwaka ũyũ. Ũguo na wahĩtia rĩ, ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkorwo nĩ hinya tondũ mehia maitũ matikanjaga mũbango wa Ngai na mũtũrĩre witũ. Thank you so much. Rathimwo nĩ Ngai. Thengiũ mũno.